Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ, mũini ũgwĩtwo Joy Janet nĩ atũma gospel artist makĩria kuma Central Kenya makorwo makĩrwo nĩ gũte. Na for some time now gospel artist kuma Central Kenya nĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo mũno nĩ bloggers on social media nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na ndũmĩrĩri mwanya mwanya nĩ ikoretwo igĩikio mĩtandao-inĩ igĩũkĩrĩra mũini ũyũ ũgwĩtwo Joy Janet. Na Joy Janet nĩ mũini mũnini na arakorirwo hĩndĩ aikarĩra kĩgerio gĩake gĩa form 4 mwaka mũhĩtũku. Na video nĩ ĩkoretwo ĩgĩtherema gũkũ gwa social media kũrĩa Joy Janet araperformaga Thĩka na arakorirwo akĩrĩa rwĩmbo mũno na nĩ arekĩrĩte gakuo we gathaka ka mahũa kanyitu, na andũ marakorwo makĩmũrĩka gakuo kau na ũrĩa aragĩthũngũthaga akĩroria thutha wake na akĩwũinia mũno. Na nĩ ũkuona ta mwarĩ wa Maina nĩ arakorirwo akĩũria, "Was it really necessary for the nyash to nyash? Yani Yesu anasifiwa hadi the digital way." Koguo andũ nĩ makoretwo makĩmũrĩka ũrĩa Joy Janet arakorirwo agĩthũngũtha, na nĩ ũkuona mũndũ ta Kamau wa Watoria nĩ akoretwo akĩmũrĩka this gospel artist akiuga gospel artist mũgima ũraina ũinaga nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ akĩihũrwo nĩ roho mũtheru nĩ ũcio. Nĩ wona ndũmĩrĩri ĩrĩa aikĩtie ĩgiĩ Joy Janet, but kũrĩ arĩa mara support Joy Janet makauga she's just a teenager trying to do something she's passionate about na kũgeria gwĩka kĩndũ arona nĩ kĩega. Ngũkinya ndeto icio hau, make sure nĩ wa subscribe, tũcemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ, nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.